Thutha wa ciana igĩrĩ gũkuĩra mũtino-inĩ wa mwaki mwena wa Mathira kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri, mũndũrũme ũmwe kũraga mũtumia wake mwena wa Mũkithi Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ na mũingĩ kũrĩa mwena wa Moro gũkũmithia atongoria arĩa maratheremia ũteti wa ũkabira. Thenya wa ira nĩ kũratumũkire mwaki mũnene mũno gũkũ mũciĩ. Ciana cia maikazi nĩ iratuĩka cia kũhĩra gũkũ. Twagumĩte kũrora mayanti kũrĩa thibitarĩ, nyina ciana icio. Anjĩra no mbaro ũrĩa tũtũraga tũrũaga niĩ ndĩramũbũrire ngĩũkĩra ndakora ndego ndamũria na rĩu tondũ ndĩrona gũkũ tũkũconi-inĩ nowe wĩkomirie aba. Anjĩra nĩ ndĩ mũkomi na ithuĩ ta Korino nĩtũrahoya thirikari ĩtĩkĩre tũnyitane ithuothe ta bũrũri twambe tũtige kũrehe ũkabira. Politician marathũkia maũndũ kaingĩ mũno, ũguo IEBC nĩ ĩrũkĩrute wĩra wayo. Wĩra na ũigĩrĩrĩki nĩ tondũ nĩ athũrimirwo na akĩoneka nĩ mũndũ mwagĩrĩru na agĩkĩrwo gĩtĩ-inĩ. Thaa mũgwanja cia mĩaraho mbũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Gũkirĩte itu rĩa kĩeha itũra-inĩ rĩa Mũtitũ gĩcigo-inĩ kĩa Mathira kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri thutha wa ciana igĩrĩ cia tũhĩ gũkuĩra mũtino-inĩ wa mwaki. Ũhoro makĩria ugĩte ciana icio cia ũkũrũ wa mĩaka 8 na mĩaka 4 itongirwo nĩ mũtino ũcio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ cirĩ mũciĩ kwao, na andũ a bamĩrĩ moigĩte mwaki ũcio ũratuthũkire thaa 1:30 hwaĩ-inĩ wa ira, mĩtĩ ya mũingĩ wa itũra kũhoria ĩkĩaga kũgĩa na umithio. Borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũcio. Marĩtwa njĩtagwo Wizi Chris. Thenya wa ira nĩ kũratumũkire mwaki mũnene mũno gũkũ mũciĩ. Ciana cia maikazi nĩ iratuĩka cia kũhĩra gũkũ. Twagumĩte kũrora mayanti kũrĩa thibitarĩ, nyina ciana icio. Tũkiuma nake thibitarĩ tũrahũrĩrwo thimũ tũrerwo kwĩna mwaki mũnene mũno kũrĩa mũciĩ gũkũ Mũtitũ, na mwaki ũcio ũrakorwo ũrĩ mũnene mũno ũrarema kũhoreka. Oho ciana igĩrĩ cirakorwo igĩkuĩra kuo, kamwe ka mĩaka 8 na kau kangĩ ka mĩaka 4. No tũmwĩhoe andũ a wendi mwega, tũtirĩ tũramenya mwaki ũcio ũraumire ha, no tũhoe ũthuthuria twĩkĩrwo tondũ gũtirĩ mwaki ũrakĩtio nyũmba na gũtirarĩ na ibiriti na ciana icio irarĩ toro, gũtirakĩtio mwaki ona ũrĩkũ. Na hihi rĩrĩa mũtino ũyũ ũrakorwo ũkĩhanĩka nĩ ciana cigana irarĩ nyũmba na kũrĩ hihi marahota kũhonoka? Kũrarĩ na ciana 3, mwena wa grade 9 mũirĩtu nĩwe ũrarĩ mũnene hau nyũmba, tũtũ tũrarĩ toro tondũ kũrarĩ gĩthaa gĩa thaa 1:30. Ona agĩthiĩ kitchen gwakia mwaki ndarakoretwo akia, araigua ciana ciakaũrũrũka kũrĩa, agĩthiĩ kũingĩra arakora mwaki ona nĩ mũnene mũno. Arahota kuga mbu itũra rĩroka kũmũteithia, no rĩgĩũka kũmũteithia mwaki ũcio ũrakorwo ũrĩ mũnene ũrarema kũhoreka. Oho ciana igĩrĩ irakorwo ikĩhĩra kũu thĩinĩ. Nĩ riboti mwandĩki witũ Theuri wa Mbogwa arathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra nayo. Kũngĩ nakuo kũrokire kĩeha kĩnene itũra-inĩ rĩa Mũkithi wodi-inĩ ya Kanyeki-inĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ thutha wa mũthuri ũmwe kũraga mũtumia wake Patrick Manegene. Oragire mũtumia wake Rose Njeri wa ũkũrũ wa mĩaka 43 na acoka athiĩ kũmenyithia tata wa mũtumia wake nĩwe Lydia wa Kĩrie. Thutha ũcio mwĩkũĩro ũcio acokire gwĩthara, andũ a bamĩrĩ makiuga aratũraga ahũraga mũtumia ũcio wake. Mwĩrĩ wake nĩ ũrĩkĩtie gũtwarwo mocarĩ-inĩ ya Kĩrũgũya rĩrĩ obitha a borithi mambĩkĩte mĩhang'o ya gũcarania na mwĩkũĩrwo ũcio. Tũraga marũaga nginya makatwarana nginya borithi, na ndeto icio ndimenyaga kũthiaga atĩa tondũ ciũkaga ikathira. Lindia wa Karire ũyũ akomete aba no anjĩtire tata wakwa nĩ aba na gwake nĩ gũkũ. Mũrũme nĩ okire kĩroko thaa 11 anjĩta Manegene, Patrick Mbati Manegene anjĩta ndokĩra ndena njĩra ũndũ ona ũmwe okire andongoria oka twakinya gũkũ abingũra nyũmba amũrĩkĩra anjĩra Njeri ndevo ndamũria Njeri kaĩ ekire atĩa na ndararĩ mũrwaru. Anjĩra no mbaro ũrĩa tũtũraga tũrũaga niĩ ndĩramũbũrire ngĩũkĩra ndakora ndevo ndamũria na rĩu tondũ ndĩrona gũkũ tũkũconi-inĩ nowe wĩkomirie aba. Anjĩra nĩ ndĩ mũkomi. Njĩtagwo Joseph Mũciri wa Rũĩ, kĩroretwo mĩikarĩte ũru mũno na nĩ mũkanye nĩ mami.
ndeto cia kiviko giki na akarega ndo mita mingi okaga muci mubure takuragwo guo akavyuvirio ni mami abora agacoka guku no gutwari guku muthenya uri ungi ni undu wa njuragano cia mundu ungi nake arendekana ni uria woragire kimwana kiria turathikire muthenya ungi uguo ikuo ni nyingi na uragani ni muingi na uragani ni ingi thiini wa mukithi uguo no turie thirikari eteithiririe tondu riu ni kurendeka nginya mahoya muciĩ watu ginotana tugitigana na icio cia kĩhania ati atongoria a kĩũteti nĩ moritio mahekanya kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC kũruta wĩra wayo hatarĩ kũmĩkũngĩria ũteti na nyiti itemi ngũrani kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu moigĩte Akenya marĩcokia mwĩhoko wao na kamĩtĩ ĩyo bona yathagania ithurano nini iria cirĩ mbere yayo na njĩra ya ũma na waragania maranĩirie na mwandĩki witũ Salome Murugi. Anyiti itemi amwe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu marauga ati Akenya magukorwo na mwihoko na kamĩtĩ ĩyo angĩkorwo nĩ kũhingia wĩra wayo ũrĩa kwagĩrĩire na ũguo makoria atongoria kũhe kamĩtĩ ĩyo mweke wa kũruta wĩra ta kwĩigĩrĩrwo. Ũguo tũrehoya IEBC irute wĩra wayo tondu andũ nĩ metirwo magĩtio mahoya mũndũ athiĩ apply wĩra. Rĩu we ũta apply wĩra rĩtiga gũtinda ũkĩnegena. Rĩu nyamũ ĩrĩ ĩkũrute wĩra ndĩko IEBC yakĩrĩ na igĩrĩrĩ tondu thaa ici interference ya politician marathukia maundu maingĩ mũno. Ũguo IEBC nĩ ĩrĩkũrute wĩra wayo. Wĩra na ũigĩrĩrĩki nĩ tondu nĩ athurimirwo na akĩoneka nĩ mũndũ mwagĩrĩru na agĩkĩrwo gĩtĩ-inĩ kĩu nĩgetha ahote kũnyitĩrĩra bũrũri hĩndĩ ya ithurano mwaka wa 2027 na akĩnyitanĩra na makomishona macio mangĩ waiga bũrũri mbere matigage interest cia mũndũ mbere nĩ tondu gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta thayũ nacio nĩo mathitamainaga either kũgĩe mbara kana kũgĩe thayũ. Makĩaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ona kũhana ũguo nĩ mathiĩte na mbere kũria makamishona acio kũruta wĩra wao na wĩigĩrĩrĩki nĩguo Akenya makaiganĩra na atongoria arĩa magakorwo mathurĩte hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Tunasema wafanye kazi vizuri na kazi ambayo itaridhisha kila mtu hapa nchini. Kwa sababu tuseme hivyo, tumekuwa na IEBC mingi sana ambayo tumekuwa na machema ambao wafanyi kazi kulingana na matakwa ya wananchi. Tukihoya muthuri ucio gwetwo Ethokon agerie uria angihota arute wira kurigana tohaute na aria makoretwo meho tondu gutiru ikaragira giti kiu na ndauma na ndosari twamuhoya agerie muno nyitirire tondu thaa ici ni giti kihio nginya ni turaigwa na siasa ni manja gwike mehwa atikane gukaio kura ta mutumia ucio wa Njiri nginya nange mego kuri Rift Valley tukona mierio iyo ni ratuma nginya ithu twage imani na IEBC. Makaunti ya Uasin Gishu jitagwo Salome Murugi. Toigire na ikuru kuria ikari gicigo-ini kia Moro ni makomithitie atongoria arĩa makoretwo magĩtheremia mĩario ya ũkabira na gũcogera mũingĩ moigĩte mĩario nĩ ũgwati ũngĩcũngĩrĩria hathara ya mbara makĩria rĩrĩa ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere na kwambatĩra na rĩu morĩtie kamĩtĩ ya gũthĩngĩcĩra ũrũmwe na thayũ wa mũingĩ bũrũri-inĩ NCIC kũhiũria mũcarica na kũhũnga mahũri atongoria acio maranĩirie na Joel Kimani wa Njũgũna. Njĩtagwo Mũigai wa Mbũrũ mũikari wa Moro kaunti ya Naikuru. Wa mbere kwĩna atongoria me thirikari-inĩ na amwe nĩ anene mũno makoretwo makiaria mĩario ĩngĩcũngĩra ngũĩ mĩario ya rũmena mĩario ĩngĩrehe mbara. Rĩu no hoe mũno atongoria na angĩ nĩ anene mũno thirikari no ndĩmahoe magarie kũrora mũno kanua kao to mĩario ĩno ĩgũtũrehera mbara ĩtũrehere rũmena ĩtũme tũmenane ta bũrũri na mũico tũrũwe. Rĩu no hoe mũno atongoria metwo nĩ NCIC morio nĩkĩ mararia mĩario ĩyo. Rĩu nĩ tũrona andũ merwo nĩ mabanga maandamano magetwo nĩ DCI magetwo othe kuma hakuhĩ Kenya ng'ima no twaigua mũndũ akiuga kura nĩ ikaiywo tũtiraiguagĩtwo twaigua mũndũ akieneza ukabira ndaretwo. Rĩu no njũria mũno NCIC ĩrute wĩra wayo na ndĩgetigĩre to wa Kenya me thutha wayo. Wa mbere njĩtagwo Margaret wa Njenga niĩ nĩ ingĩenda kuhoya atongoria itũ maunĩre kanua ithĩgĩ nĩ tondũ nĩ kwĩragwo atĩ rũrĩmĩ nĩ kĩga kĩnini no gĩcine na gĩcine biũ twanona kĩana cina especially ta itũra rĩrĩ ritũ rĩa Moro twanakorwo na crashes na tukona andũ makĩrutĩrĩrwo mĩgũnda-inĩ kwao na maũndũ-inĩ maingĩ na ta ithuĩ atumia twanacafa mũno tondũ twanate ciana citũ na twanate ona athuri aitũ na maũndũ maingĩ maitũ magathuka. Koguo niĩ ingĩhoya reke ahunjia itũ tũtuĩke kũhunjia thayũ na andũ othe ona atongoria itũ tũhunjie thayũ na honge iria ciothe ciĩhokeirwo kũrora andũ acio marahunjia rũmena cirutithio wĩra ciothe nĩ tondũ nĩ tũrĩ cirĩhaga mĩcara nĩgetha irute wĩra ũcio na ciĩ hau nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Njĩtagwo Mũtungatĩri Joshua hunjagia na kanitha wa Kenya Assemblies of God gũkũ Moro na kĩrĩa niĩ ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ mwena witũ ta kanitha no twende atĩ mũndũ wothe agĩtumũra kanua gake kwaria nĩ aririkane twĩna
bũrũri na ciugo cia kanua mũndũ ndagacihuthie tondu o ta ũrĩa maandĩko maugaga nĩ atĩ rũrĩmĩ nĩ kega kanini no nĩ karĩ ũgwati mũnene mũno. Koguo rĩrĩa andũ mararia mũndũ nĩ arie akĩyũragia ciugo ici ngwaria cigũtiga bũrũri ha, ciugo ici ngwaria nĩ ikũhũrithania, nĩ ikũrehe rũmena. Ningĩ okorwo nĩwe wahĩtia tiga kuga nĩ rũrĩrĩ rwanyu rũrokĩrĩrwo kana nĩkĩ. Reke thirikari honge iria ciagĩrĩire cigakinyĩra mũndũ mũndũ nĩgetha tũhonokie bũrũri witũ, tondu thutha wa maũndũ mothe tũtirĩ na kũndũ kũngĩ tũngĩthiĩ tiga bũrũri ũyũ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nakuo kũrĩa mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu gĩkundi kĩmwe kĩa mbeũ njĩthĩ nĩ kĩrutĩte mahĩtia atongoria arĩa maratuĩka mĩeri ya kũmenithia ndũrĩrĩ imwe. Amwe na ũguo nĩ morĩtie President William Ruto kũhingia ciĩranĩro ciake kũrĩ Akenya handũ-inĩ ha kũrehe ciĩgwatio nyingĩ maranĩirie na mwandĩki witũ Moses Ngige. Matongoretio nĩ ndagĩtarĩ Joseph Gĩcui. Mbeũ njĩthĩ aya kuma Juja nĩ makomithĩtie na njĩra nene atongoria arĩa makoretwo makĩhunjia rũmena na gũthutũkania ndũrĩrĩ imwe, makiuga ĩno nĩ njĩra ndenderũ ĩrĩa Akenya matabatie kũgera. Thĩna bũrũri-inĩ ũyũ nĩ a certain community tutiendete the Kalenjin community kana Ruto akauga nĩ rĩtwa rĩake tũrĩthũire. Tũngĩthũra atia mũndũ tũmũthurĩte maita matatũ. Tũngĩmũthũra atia okĩte Mount Kenya region andũ maikaraga matiakomaga mamwetereire. Tũtigũthũire na agĩkorwo kwĩna rũmena rĩ ndumĩte ngoro-inĩ nĩ rũria ũtuonithĩtie. Gĩkũyũ tũtirĩ na mũthamaki witũ tũmwendete mũno na thaa ithatũ nĩ tani ndamuthurĩte. Koguo rĩrĩa ngĩigua akiuga horo wa ũgĩkũyũ kũu nĩ kũhorithania gwĩ kabira iria ingĩ tondũ tũirwo tũikare twĩ handũ hamwe tũnyitane twake bũrũri witũ wa Kenya. Ithuĩ tũrenda thayũ. Makiuga thirikari ya President William Ruto ĩkoretwo ĩkĩhũra ũteti ũtarĩ na kĩguni handũ ha kũhingia ciĩranĩro iria yeranĩire. Kwa bũrũri Mr President atĩ nĩ aiguĩte na kĩrĩra Akenya atĩrĩrĩ atĩ nĩ akamekĩra mbeca mũhuko. Nĩ rĩrĩa Akenya atĩrĩrĩ atĩ thirikari nĩ gũtigakorwo na ũnyitani wa mĩgwate na kũraga andũ na njĩra ĩtarĩ ya kĩwatho. Agĩcoka akĩrĩra mambo atĩrĩ nĩ akamekĩra andũ aya maica mone akamahũthĩria mũtũrĩre wao. Ũmũthĩ ũguo tũraria rĩ gĩthomo nĩko gwakĩragwa. Thibitarĩ ndĩrathira kwagĩrĩire. Anake nĩ rĩthwa tũrarũngana barabara rĩ tũtirarũngana nĩ kwenda korwo tũno ũndũ wa gwĩka tũtikoragwo twĩ barabara nĩ athondeke mawĩra na tũramwĩra atĩrĩrĩ Mr President tũrarora maũndũ marĩa watwĩrĩire na maũndũ marĩa wĩkĩte mĩaka ĩtatũ ĩrorete gũthira. Mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩrũrũngana gũtetia wathani moru makĩũrio ona gũkorwo na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa marenda ũigĩrĩrĩki kuma kũrĩ thirikari. Malimefika, we are not making sense at all. There's no way we can be saying that we want to hold this government to account, whereas we ourselves we are not accountable. We must first be accountable ndo tuweze kuhold this government into account. Ino ni ceceni ya Inooro FM Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. No atongoria makanitha ma kĩroho kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mathingatĩte mbeũ njĩthĩ metĩkĩre kwaranĩria na thirikari nĩguo kũnina ndũgamano ya mĩrũrũngano. Ahunjia acio moigĩte mĩrũrũngano ndĩrĩ umithio ĩkũrehera bũrũri ũtiga hathara ya ikuũ na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ. Mongereire kuga mĩario nĩyo yanahatũra bũrũri ũgwati-inĩ wa gũthinĩkana makĩenda mĩena yothe yerĩ kũhũthanĩria ngoro. Marĩtie thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kwendekithia kũgia mĩario ĩrĩa ĩkũrehe hamwe anyiti itemi ngũrani. Niĩ njĩtagwo Simon Mũndia wa Gaconde na ithuĩ ta Kũrinũ nĩ tũrahoya thirikari ĩtĩkĩre tũnyitane ithuothe ta bũrũri twambe tũtige kũrehe ũkabira thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na twanyitana tune maru tũhoere bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na andũ ta Gen Z ũguo marakua ũmũthĩ magakua rũciũ makonja. Tũrahoya mũno thirikari na gĩtĩo kĩnene ĩtĩkĩre tũgĩe na mĩario ta Gen Z na thirikari na mũng'ethanĩro na tweka ũguo bũrũri ũyũ nĩ ũkũgĩa na thayũ na nĩ ũkũgĩa kĩhonia. Oe mũno tondũ mũgambo wa kanitha na thirikari nĩ itwaranaga na nĩ wega kanitha rĩrĩa waria ũhewo gĩtĩo tondũ tũraria na kumana na ũrĩa Ngai arenda na watongoria na ithuĩ ta kanitha twĩtĩkĩre kũmahe gĩtĩo tondũ Ngai nĩwe ũtũmaga athamaki othe mathurwo. Inooro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro ceceni hakuhĩ nawe.
Toigire ukabini kuria aikari a Olopito kuria Narok ya rugongo ni marutite mukano andu ko mugwanja marima maria me barabara-ini ya Narok guthie kuria Naikuru makorwo mathikitwo moigite marima maya makoretwo magicungiriria hathara ya mitino mahinda kwa mahinda riu makiruta mukano wa guthagania mirurungano wona maga guthikwo mwandiki witũ wa Nyaike wa Mbugua nĩwe waranĩirie na aikari acio. Makiaria marĩ na mathire maingĩ maugĩte barabara ino nene ya kuma Narok gũthiĩ Naikuru hakuhĩ na thukuru wa mũthingi Olopito hakoretwo na marima maingĩ na mitino mĩingĩ gakorwo ĩkĩonekana na andũ gũkorwo magĩte mĩoyo yao na rĩu nĩ maheanĩte thikũ mũgwanja marima maya makorwo marĩ mathike. Busa Olekisio, mkazi wa Olopito, tuko na barabara ambayo imekuwa every month tuko na accident, na hii barabara imekuwa na potholes. Saizi tumepoteza watu 4 kwa hizo potholes. Tulipoteza wa pikipiki wa gari mara 2 sasa. Caroline Koyo, barabara iko na potholes, accidents zimekuwa mingi, watoto wetu wanaenda shule wanakosa njia ya kwenda, watu wanapata ajali kila siku. Ni Benson, mimi ni mzee wa Olopito. Barabara hii imekuwa na shida sana due to potholes. Tumepeana ultimatum ya 7 days, isipotengenezwa ama kusibwa once and for all hizo ma pothole, tunahakikisha tutabarigate hiyo barabara mpaka hiyo barabara hayo mapotpol isipo. Oni maugite wona marima maya ma guthondekwo mekororongana na kuria thirikari gatigagirira ni ahayaki a barabara aria mari na uigiririki kuona aria mathondekire barabara ino matiathondekire wega. Kama itakuwa imejazwa hii barabara hatutafunga siku moja, tutafanya maandamano ya wiki moja na usafiri itafungwa. Watu wanakuja kuweka asimiti kidogo alafu potholes after 1 week inachimbika tena. Kazi duni imekuwa ikifanyika juu barabara bado ni mpya kabisa. Contractor mwenye anakuja kwa site aangaliwe asifanye kazi duni kama vile anafanyanga. Kwa majina ni Francis, tunaambia serikali wale contractor ambaye mnapea kasi hakikisheni wako na cheti ama wamehitimu ili wasije kututengenezea tena barabara ambayo itaharibika kwa siku moja. Kiripotera mucio wotu ginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa riakwa no Wanyoike wa Mbugua. Thaa mũgwanja iraitukia ndagĩka 17 riboti ĩyo nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho thaa mũgwanja na njĩra ithiranĩte nĩ kũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Watongoririe Musa na etuwekya mwaki igereima Misiri. No haha kanitha-inĩ wake mũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ.
wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ni nane muciĩ wa Tugino Tana Inoro FM, karibu sana tũrĩ kanitha-inĩ wa kũrikĩria na ndirĩ na kaũrũrĩ mwega njĩtagwo Bwana wa Inoro na tũragatha Ngai wa mahinda mothe, Ngai mahinda mothe imera-inĩ ciothe ho riũa mũtukanio ũcio na Ngai no mwĩhokeku. Kwerwo atĩa ũtari atĩa na mũtũrĩre ũragũtwarithia atĩa na maũndũ marathiĩ atĩa? Niĩ hakwa ndĩ mwega, ngahonoka, ngarĩithio na ngamenyerwo nĩ Mwathani, ona ngathi na mbere na kũmwĩhoka maũndũ-inĩ marĩ mothe na ngũnyitio ũgeni harĩa hothe ũrĩ. Ũraigua mũgambo ũyũ wĩ wĩra-inĩ, ũhurũkĩte, wĩ mũgũnda, wĩ rũgendo-inĩ, ona rĩngĩ ũkomete gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, Mwathani arokũririkana na kũhutia na kũhonia na ngomane na mabataro maku. Ona we hi no ũkorwo hi wĩ handũ ũrĩ na nĩ gwĩcũrania ũrecũrania mũtũrĩre ũyũ wendaga atĩa nawe. Rekereria Mwathani, ĩra Mwathani oke, ĩra Mwathani oke akũrũmbũiye, ĩra Mwathani tu nĩ ũramũbatara oke arũe mbara ciothe iria ikũng'etheire, na tondũ ndĩ mwĩhokeku nake nĩ okaga na akarũa o nginya gĩturi gĩacio, na tondũ Ngai haha na nĩ ekwenda gũtũrathima. Na nĩkĩo Jesũ akiugĩra arutwo ake ũhoro, na nĩ ũkũringana thĩinĩ wa Mathayo 28 harĩa gũthiĩ nginya kũrĩkĩrĩria 18 nginya 20, agĩthiĩ kũrĩkĩrĩria na kũmoigĩra ũhoro na akĩmera mawĩra marĩa mekũruta magũthiĩ makĩhunjagia andũ a ndũrĩrĩ, makĩmabatithagia arĩa megwĩtĩkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Na akĩrĩkĩrĩria akĩmera ndĩkoragwo hamwe na inyuĩ nginya marigĩrĩrio ma mahinda. Ona ithuĩ noguo Ngai aratũmĩrĩria mĩaraho ya ũmũthĩ, aratwĩra ndĩkoragwo hamwe na inyuĩ nginya marigĩrĩrio ma mahinda, ndĩtwaranaga na inyuĩ, ndĩthiaga na inyuĩ, ona mwagerera maũndũ-inĩ maritũ, ona mwagerera thĩna-inĩ mũritũ, ona muona ruo, ona mwarĩa thĩna, ona rĩrĩa gwĩkũrũrũ ndiĩmũtiganagĩria, ndiĩmũrekagĩrĩria, ona rĩrĩa mũrwarĩte, ona rĩrĩa mũkwĩrwo na rĩrĩa mwĩna kĩeha na maithori, ona rĩrĩa mũrecũrania mũtũrĩre ũyũ kaĩ ũikaire atĩa, Ngai aratwĩra ndĩkoragwo hamwe na inyuĩ nginya marigĩrĩrio ma mahinda, ndĩtwaranaga na inyuĩ, nĩndĩthiaga hamwe na inyuĩ, nĩndĩmũmenyagĩrĩra, nĩndĩmũgitagĩra, nĩndĩmũrũmbũyagia, nĩndĩmũheaga kĩrĩa gĩothe mũrĩagaga. Ona tigĩ na rũmbe tũkoiga atĩ ho kĩrĩa magagawe akamahe. Nĩ tondũ na mana ti itherũ Ngai ũmwega na mũtugi na mũigua-tha nĩ arũmbũyagia andũ ake, nĩ ahotanagĩra andũ ake na nĩ amatoranagĩria. Na Ngai ndatũtigĩte na ndegũtũrekereria na ndekũreka tũrĩe thĩna na ndekũreka onaguo thĩna woka. Ngai nĩ arĩtuonagĩra njĩra ya rĩũrĩro, nĩ arĩtũrũmbũyagia maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Ithuĩ wĩra witũ tondũ arutwo ake akĩmera atĩ nitakuwa nanyi hadi mwisho wa dahari, na gĩthũngũ maandĩko moigaga I will be with you till the end of the times, ndĩkoragwo na inyuĩ nginya mahinda mũico mathire. Nĩ Mwathani mwega na mũtugi na mũigua-tha. Ithuĩ wĩra witũ nĩ kũmwĩhoka, nĩ kũmwĩrekereria, nĩ kũmwĩra atũrũmbũiye, nĩ kũmwĩra atũrũĩrĩre, nĩ kũmwĩra Mwathani ũka rĩu na ũtheri waku mwega ũtũtongorie. Nĩ tondũ maũndũ nĩ mokaga maritũ, maũndũ nĩ mokaga magatũrigithia, no kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kĩrĩa tũinaga, kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia harĩa metĩkĩtie. Na mana ti itherũ gĩtũtongorie, atĩ ona ũngĩoya kiugo uge nĩ ũkũgweta maũndũ maigana ona wĩre Ngai nĩ ngwenda ũnjĩkĩre maũndũ maya, nĩ ngwenda ũkoragwo naniĩ, nĩ ngwenda Mwathani ũthiage nani, ũhoe tu kiugo kĩmwe ũhoe nakĩo. Tamaka Ngai nĩ aiguaga mahoya macio, tamaka Ngai nĩ okaga na agatoranĩria andũ ake, tamaka Ngai nĩ egũka na nĩ egũkũhotanĩra, nĩ egũtũtoranĩria na nĩ egũthiĩ na ithuĩ, ona nĩ egũthiĩ akiunangaga mĩrango ya icango ta ũrĩa Isaia 45 kuma mũhari wa 2 ugĩte atĩ arĩtũthiaga mbere na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na agatũnyamarũra. Atĩ ona rĩrĩa tũkũgera mwaki-inĩ, rĩrĩa tũkũgera mwaki-inĩ ndũrĩtũcinaga ona tũtirĩnungaga ndogo, rĩrĩa tũrĩgeraga maĩ-inĩ matirĩtũrindanagia, nĩ tondũ Ngai nĩ arĩtwaranaga na ithuĩ. Harĩ na ariĩ ithe witũ, rekei twende Ngai ũyũ, rekei twĩhoke Ngai ũyũ, rekei twĩtĩkie Ngai ũyũ, rekei tũtungate Ngai ũyũ, rekei tweterere Ngai ũyũ, na mũno mũno harĩ na ariĩ ithe witũ, rekei tũtwarane na Ngai ũyũ na tũtũre ta ũrĩa endaga, nake nĩ arĩtũhotanagĩra. Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũranagia na Jesũ. Ũyũ nĩ Mheshimiwa wa Mũratha, rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ũhoro mwega.
arĩ hamwe naniĩ ndĩna Mwathani no ngarathimwo tondũ Jesũ arĩ hamwe naniĩ ndũre nake na ndikonaga mogwati ndũre nake njikarage moko-inĩ make. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Ndũre nake na njikarage moko-inĩ make nĩ wega atĩa rũgendo-inĩ ingĩtwarana na Jesũ njĩra yothe nĩ theri yes na maũndũ mothe magoka nĩ wega tũtwanage na Mwathani na twatwarana nake na ithuĩ arĩkoragwo hamwe na ithuĩ nĩguo atũmĩrĩria o nginya marigĩrĩrio ma mahinda tũikarage moko-inĩ ma Ngai nĩ tondũ nĩ marĩ hinya nĩ tondũ nĩ marĩ tha nĩ tondũ nĩ ekaga maũndũ manene nĩ tondũ nĩ arũmbũyagia andũ ake nĩ tondũ nĩ ahotanagĩra andũ ake nĩ tondũ nĩ atoranagĩria andũ ake kana tiguo Rĩcho wa Kĩmotho nĩ ndakuona mĩtambo-inĩ ya Inooro Naomi Gĩtaũ Rĩcho Njenga John wa Kahedimeni Savashino Mero Ici Kairũ Emma Mwangi tũgĩthiĩ wega na mbere na kanitha ũyũ wa kũrikĩria asanti sana tũgĩtwarana wega tũgĩthiĩ na mbere ona kwĩhoka Mwathani ona toguo ningĩ ati Inooro ati 22 mĩaka 20 thuguma twambia kũmemerekia Inooro Ngai arogathwo nĩ akoretwo na ithuĩ nĩ atwanĩte na ithuĩ nĩ akoretwo agĩtũtongoria agĩtũrũmbũiya na agĩtũrũĩra mweri wa mũgwanja mweri 21 wa mũgwanja nĩguo Inooro rĩambĩrĩirie kũmemerekia na rũthiomi rwa Gĩkũyũ rĩu nĩ mĩaka 22 and congratulations Inooro FM na mwatha Bob wa Makombo Kithekio mũno makĩria Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe mũthuri Tikoigi wa Nduhu wa Magumu ona ndagĩtarĩ Kamau wa Raneti Kajira family ya mama wa Jamhuri wa FGCK Karai wa Nyoro nĩ meherwo nĩ mwana wa Charles Maina wa Upendo dereva wa 2MTW matatu Muronyo na Ikuru agathikwo Jumatatu wa Nyoro ira neti na pore sana kuri family ĩyo ĩracaka ya mahinda maya maritũ makĩhana maithori ona mũndũ gwĩtwo Dr. Morris wa Sheke pore kuri family ya Elizabeth wa Njirũ kana nyina Pasiria wa Kawagware 56 kanungaga na agathikwo Tuesday Lang'ata Cemetery na kamba kũhorwo kũrĩa St John the Baptist Ruta Catholic Church kwambĩrĩria thaa 5 na pore sana kũrĩ family ĩyo ma Alex ona Josephine Kahora nĩ ndamuona ũtũrakwo mũkũrino wa mbere gũthiĩ Manju ona Keti wake ya Mbũthĩ thengio mũno makĩria Steve Touch Muigai Touch asante sana Steve Touch Muigai Touch aigaga nĩ atũrehagĩra macani arathimwo mũno harĩa hothe arĩ na yakũririkanie kũrĩa kware mbeca nakuo kwĩna mbia ciaku nĩ cokereirie nĩ *272 *1# *272 *1# rũmĩrĩre makinya weterere mbeca varivarire mbeca nĩ hĩtũkie na ĩgatelefoni BCLB license number 199 ũririkane ciothe no igũkuĩre meciria ũbatiĩ gũthaka na ũigĩrĩrĩki na arĩa makinyĩtie mĩaka 10 na metĩkĩrĩtio watwĩrorera kũrĩa live kwa Inooro FM Facebook twĩkuo ona toguo ningĩ ona kũrĩa gwa Facebook ya ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ Blessed and Favored ona YouTube ya Inooro FM tuko huko ona silent listeners ona arĩa me diaspora Ngai amarathime na meke maũndũ mega na nĩ gũtwenda na gũtũthikagĩrĩria mĩaka ĩyo 22 tũtiroya ũhoro ũcio no hũthũ Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega mũthenya mĩkora yaingĩrire handũ na mĩkora ĩno yaingĩra handũ ũrĩa yekire athire kĩingĩra nduka na nduka ĩno yaingĩrire yendagio mathaga ma goro mũno makĩria na mĩkora ĩno yaingĩra handũ ha kũiya mathaga mĩgathĩ irengeri na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe yambirie gũcenjania tũtagi twa mathogora tũrĩa twĩkĩragwo indo-inĩ
Rĩu nĩ atĩ magacenjania gĩkĩ nĩ thogora ũyũ, gĩkĩ nĩ thogora ũyũ, gĩkĩ nĩ thogora ũyũ, magĩcenjania tũtagi tũu. Na rĩrĩa macenjanirie tũtagi tũu, mũthenya ũngĩ guokwo gũtirĩ mũndũ wamenyire kana nĩ kwaingĩrĩtwo nduka ĩyo kana he kĩndũ gĩcenjetie, na nĩ atĩ andũ mahũthagĩra mbia nyingĩ kũgũra indo itarĩ na kũrĩa irĩ, tondũ nĩrarikana mĩkora ĩno nĩ yacenjetie mathogora ma indo, na nĩ atĩ angĩ nao makarĩha tũbia tũnini makegwatĩra indo cia goro mũno makĩria. Na nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tondũ ũguo no taguo kũrĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ, gũtimenyeka no imire na kũ na akĩgerera kũ na agĩũkĩra kũ, agĩcenjia tagi cia mĩtũrĩre gũkũ thĩ ĩno. Na nĩkĩo wonaga matukũ maya tũrĩ andũ mekagĩrĩra maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ, maũndũ matangĩteithia andũ, maũndũ matangĩguna andũ, maũndũ ona matangĩteithia andũ arĩa angĩ, nĩ tondũ nĩ kwarehirwo tareke ngumbũrĩre wara wa ngoma na mĩtego ĩrĩa ategeire mũndũ ya kũmũthondekera indo thaka thaka imũgucĩrĩrie araihĩrĩrie Ngai. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makĩrĩ kuo, na mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, gwĩ kĩndũ kĩmwe kĩa goro na kĩndũ gĩa bata, nĩ ahete kĩndũ kĩega kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa aheire Zakayo, ĩkuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Na nĩguo kũrĩ mũtũrĩre ũyũ, nĩ tondũ Mwathani Jesũ nĩ okire agĩtũkwĩra tũkĩheo kĩndũ gĩa bata, tũkĩheo kĩndũ kĩega, na nĩ gũkwĩrwo nĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo ũhoro wa kuoherwo mehia. Na ũngĩthoma marũa ma Paũlũ marĩa andĩkĩire Efeso, thĩinĩ wa Efeso 1:17, maandĩko moigaga ngahoyaga atĩ Ngai wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, we ithe witũ mwene riri, amũhe o mũndũ roho wa kũmũhĩgia na wa kũmũguũrĩria maũndũ, muongererwo ũmenyi wa kũmenyana nake, wa kũmenyana na Jesũ, wa kũmenyana na Mwathani. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩa bata ta kũmenyana na Mwathani. Menyana na Jesũ, mũnyitane moko nake, ũngĩona ũtheri mũnene wa mũmenya Jesũ. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ, mũgĩe na ũgĩ na ũmenyi na kũguũrĩrio nĩgetha mũmenye Mwathani. Harĩ na ithuĩ itũ narĩ korwo twekĩrĩra maũndũ ma kũmenya Mwathani, narĩ korwo twekĩra kũrũmĩrĩra ũrĩa Mwathani endaga, narĩ korwo twarũmĩrĩra ũrĩa Mwathani endaga tũtũre, narĩ korwo twekĩrwo hinya na Mwathani atũre thĩinĩ witũ. No ũkorwo hiwe wĩkoraga tu focus yaku ĩkoragwo ĩ maũndũ matarĩ bata, maũndũ matangĩgũteithia, maũndũ matarĩ kĩguni, maũndũ ma mbara, maũndũ ma thigithigi, maũndũ ma ngũĩ, maũndũ ma ũthũkangia, maũndũ ma ũragani na maũndũ marĩa mangĩ mothe matangĩgũteithia. No ũkorwo meciria maku na ngoro ciaku ikoragwo ciarĩa mainĩirwo agarũrũki othe na arĩa matithagia, gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ, ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesũ, nĩwe wĩna muoyo wa tene na tene. Nĩ tondũ na manatitherũ nĩ tũkwenda tutwĩkĩrĩre maũndũ marĩa mangĩtũteithia na mangĩtũguna, tũmenyane na Mwathani, twĩhoke Mwathani. Na nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wacũthĩrĩria Mwathani ndũrĩ hĩndĩ ũkahĩtania njĩra, hatirĩ hĩndĩ maũndũ maku magathũka, hatirĩ hĩndĩ maũndũ maku makahĩngĩcana. Nĩ manatitherũ, wĩre Mwathani tu agũteithie na kũririkane na kũiguĩre tha. Na angĩkorwo nĩ ũcenjanĩirio maũndũ maku, ũgekĩrĩra maũndũ matarĩ bata, ũgekĩrĩra maũndũ matangĩgũteithia, maũndũ matangĩkũguna, maũndũ matangĩcenjia maũndũ na maũndũ marĩa mangĩ, na maũndũ ona mekũrigithia nĩ atĩa, Mwathani arogũteithia mũno makĩria. Nĩ tondũ matukũ ma tũrĩ, no twĩhokire Mwathani, no twĩtĩkirie Mwathani, no twetereire Mwathani, no twĩhokeire Mwathani mĩtũrĩre itũ, no twĩrire Mwathani rĩu turi gĩakĩo atũrũĩrĩre mbara ĩno, tũrũgame wega tũkĩinaga rũrũ rwa Magieni mũrũi mbara. Nĩ ngwendete tondũ ũguo nĩguo tũbataire gwĩka na maũndũ maitũ makagĩra. Yeah.
Jesoni gwedete moro wibara monene Bereshe kwa shode moro wagoka hotana Yarembo tonane na yabangeta konina Menya wengai ngekwihokero hotani Baba watomire mokanirire owene Ushia kwa shikeho rero shire mbere yako Haya Jesoni gwedete moro wibara monene Beresha kwa shode wagoka hotana Jesoni gwedete moro wibara monene Beresha kwa shode wagoka hotana Radio Ranaya Nadia Mararuana Nie Aguderio Radio Kama Shonolivia Nadia Masharagia Waya wakwa maoni ne Uruwagana Babo kama humbaru Jesoni gwedete moro wibara monene Beresha kwa shode moro wagoka hotana Jesoni gwedete moro wibara monene Beresha kwa shode moro wagoka hotana Dori wale mo Dori wale mo Yote dio wako na dumba yako ya ihiga Vyodheri wakwa watohonokio wakwa Nyoro nitage ila moyo wakwa nowe Tire kindondo kana mundo ingeti Oh nama Jesoni gwedete moro wibara monene Beresha kwa shode moro wagoka hotana Jesoni gwedete moro wibara monene Beresha kwa shode moro wagoka hotana Jesu ni gwedete muru ibara munene bara ciakwa ciothe ruaga ukahotanira ritwa ria mwathani rogocwo etagwo magieni guku ni kwa Inoro mucii naguo ni wotuginotana Roja wa Nyama ona John wa Kadmeni Mustafa wa Garari gaduka-ini you prince ona to uguo ayayaya thank you muno makiria ni comment yo ndirenda wiga amen then me I'm waiting God anibariki na bebu wangu ikifika 2027 April nifanye wedding ni Eric from where ngai akuonekanire na kuhotanire maundu-ini mari mothe ikorwo ni Jomo wa Nyathira wacamani na bebu yake na tureka uhiki mwaka uyu na niguo aregete onawe undu ucio rokinya thiini wa ritwa ria Ngai the na ria Murio ona ningi ria Roho Mutheru ugaimeni tugithi nambe na kwihoka Ngai na gweterera mwathani na gwitikia mwathani ndirakwira ona moka mariku ona moka mega kana moru tukeyumia na tukehoka mwathani muno makiria ni tondu maundu-ini mari mothe ni kwaga gutithia na kwaga gucoka na thutha na kwiyumia muno makiria ona kwarituho na kwarurwo na bara yoka ona mirimu yoka ona gikuo gioka ona wagi ona gufutwo mawira na maundu maria mangi maingi moka ni wega you just hold on ndugatithie ndugacoke na thutha ndukagwe rugama biu na mwathani ni tondu ringi na ringi ni wikoraga ni uraigua ni ukinyete mwisho ni utandikirwo ni muturire ni ugucothire muturire ni uconirwo ni ini ni urarigwo ni atia ona nduramenya haria haki uguthie na mbere muru na mwari wa ithe witu ndoka gukwira atiriri otoria Paulo andikiria Korintho marua ma keri murango wa 4 muhari wa 16 akimera ciugo ici hakiri uguo ri tutire hingo turagwo ni hinya ngoro indiri ona gwatuika ati mundu witu uria wa na iguru athiaga akibuthaga ri
mundu uri ungi wa thiini athia gwake ruhagio muthenya o muthenya ni guikara wega ni gutura wega ni gutwana na mwathani na muno muno makiria utibatie korwo ni hinya ndukorwo ni hinya ndugatithio na kwarituha wewe yumi eterera mwathani mwihoke biu rugama na Ngai biu ona mariko moka ona maguthiururukia atia wiyumie biu na ndukorwo ni hinya ona gwaikara atia maundu no moke maingi maritu no ngoro yaku mere ngoro yakwa horera na weterere Jesu hatiri undu no wonder we live because of hardening ourselves. Agwasa James mundu ngwenda kwariria o ucio muthinekanie o ucio thecetwo ngoro ni miario miuru ya andu wire hinya wa gutoria ni uria umaga na thiini tiga gweterera opinioni aratakana ndwanyu tutoragio ni kweyomia o amwe na tha cia Ngai ino thindi kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya tutoragio ni kweyomia ona ningi kwehinya ino thindi kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya orwo Jesu ndeumirie amenya kuria ciaritwo ni Maria na Juthufu na Maria ciaria kawaida era nduwe ni ndungata magathe koro gutheka makeranaga kagitheti kahi karia kabundi wa mbao tutoragio ni kweyomia o amwe na tha cia Ngai ino thindi kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya tutoragio ni kweyomia ona ningi kwehinya ino thindi kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya Sabenya tondo iraga na Ngai amwaire oguo na kimutwa muonokia wa ciana cia Isiraeli eturu ndari muthomu Jesu akimwitara oguo riu rekodi-ini ciothe ici ni njamba cia Ngai tutoragio ni kweyomia o amwe na tha cia Ngai ino thindi kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya tutoragio ni kweyomia ona ningi kwehinya ino thindi kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya ni kuri Ngai matu-ini muingia wa ciiraniro ingiuga ndari anjerera ona we no agucerere no ni harabatarania we umie na mweterere Ifurahimu na Sara ni aya uhoro yo tutoragio ni kweyomia o amwe na tha cia Ngai ino thindi kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya tutoragio ni kweyomia ona ningi kwehinya ino thindi kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya ciona ira tukoigua tuhinyikite na turitwo ni hinya na tugicaya na tukirira na twina ruo ruingi tugie na hinya na twiyumiririe ngoro muno makiria tutigakue ngoro na ihenya ni tondu kwi Ngai munene matu-ini na tondu maundu maturituhira mundu no aremwo Ngai ni ahotaga uria Jesu Kristo airie thiini wa Mathayo 11 muhari wa 28 agitwira ukai kuri ni inyuothe anogu na mutitikite mirigo miritu na ni ngumuhurukia katwira mwathani atwaure icoki ria maundu maria maturituhire na magatugitira hinya Shikwaris na ni njui kama ukarugo runi rugo gwaka muno Nancy Muge Mheshimiwa Jeremia Themedo aka Mofa ya wikuria Kayore Central mwanatoguo ningi Joshua Ruhiothe we from Boston Joseph Dego akuria Siaro oh yes
na ndani wa wandu ajira ati no rikaria shirika kurikiria mweri kumwena na toroka kuria Karen. Licensing yaku ni Sunday, karibu sana. Jacinta Mugo kama maspika MC Buda wa Mai Justin Kahora Chaura ishokirere nirira nogia Chaura merigo shade imuri tuire murekera makinya makua narinyo nyoderi nogekona orubere dakohoyo kahida majohetie ihikoine shakiada na rongobo makeroma maketa dikona wenga kamwihoko ngakuwa negadiru nyina morera goreno nogekona orubere dakohoyo kaida Chaura ishokirere nirira nogia Chaura merigo shade imuri tuire murekera makinya makua narinyo nyoderi nogekona orubere dakohoyo kahida muhereirie moko makua na maguru makua makagirithio tuone ikikaya gutiri ukitigua tire kindu niĩ ndĩrona no nduma theri Ngai wotheri ndakuhoya njakanĩrio theri Chaura ishokirere nĩrĩra nogia Chaura merigo shade imuri tuire kira makinya makua narinyo nyoderi nogikona orubere dakohoyo kahitha nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kuohetana wanangwa nimeruthi wenu-inĩ ndirĩ ndona kĩhuruko gĩa kumbũkĩra ndumerira mĩruthi tũnua na rĩngoro ĩkene tondũ nĩkuo ithima cia muoyo wakwa ciumaga Chaura ishokirere nĩrĩra nogia Chaura merigo shade imuri tuire murekera makinya makua narinyo nyoderi ngikona orubere dakohoyo kahida nĩ mana ti itherũ Chaura ishokirere nĩrĩranogia na tondũ mwathani tũtikĩte mĩrigo mĩritũ nĩwe twarehera nĩwe tuoka gũkwĩra ũtũrũmbũiye nĩwe tuoka gũthaitha ũtũiguĩre tho tuonekanĩre ũtũmenyerere ũtũkinyerie wega waku ũtũhonie arĩa arwaru ũmĩrĩria mena kĩana maithori ũtwane na ithuĩ no rũwe mbara citũ no tuĩke riumagaĩro na ihũndũkĩro ritũ ũgomane na mabataro maitũ watona marĩa makoniĩ bũrũri na mĩtũrĩre-inĩ ũninĩre andũ aku kĩeha mwathani ũngĩona ũru ũgĩtũkorwo tũhithe ũtwaranage na ithuĩ rĩu tweneana na kũrĩ we na kanitha waku na andũ aku mwathani no honokia matahonokete amahonokete matũrie kĩhonoko ona to ũguo ningĩ Ngai mwega na mũtugi gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba na gĩikaro tũrũmbũiye nacio ũtongie ngoro mwĩrĩ na meciria mawĩra maitũ magĩe umithio biacara citũ igĩe umithio mũtũrĩre ũgĩe umithio
na maundu maitu mothe magirire niwe tukwihoka niwe tugwitikia niwe twetereire niwe twirigireire niwe tutanyite Mwathani Ngai ona twerekereria na kuri we Mwathani ati tuteithie gukumenya na gukurana na gugutaukwo ona kwiyumiriria muno makiria ona iria twari tuhurwo tugagucuthiriria tutegutithia tuteguthangania ona tukugia na njiriri kana nganja ona ninge Mwathani tugwetagirira rathimo na inoro na riothe makuruaine na rio na makinde twakugwira miaka 20 uturutite kurana gututwara kuraya urogoco rokumia rote urobarario gikamacio mothe ona nie ndungata yaku na nyumba yakwa nitugubataire twahoya na macio na maria mangi utanahoya maria mangi gweteka na matangi tweteka utuiguire utuhingirie no tuonekanire ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai the na ria Murio ona ria Roho Mutheru amen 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 ugai amen yuri haria hothe uri jetagwo vuana wa inoro ndungata ya Ngai muturu wa mwiru na gutangiria uguo ingire gukwira Jeffrey washire haha Jesu niwe hitho aguririkania ici cia wingo haha riu ni guthie ni gukuo ni matereva njira njihokeku na ya ukui na ina matereva mena uigirereki na customers mahuthira wingo ni maraheo cashback download wingo kuma Play Store kana App Store kana utumeretwa wingo kuri 20425 onayo kuo na ushamba wingo let's go maundu magoka magirite wega muno Shesheni hakuhe nawe matuko-ine mothe ma muoyo wakwa wega no tugi sirotura ikumite thutha yo ni Jeffrey Washira Jesu niwe hitho Jesus is the secret na rima na titheru Jesu niwe hitho na riu ari na rithe witu amuneana moko-ine ma Ngai ucio amuonekanire amurumbuie amumenyerere amugitire amurangire amuhonia amumiriri amuruirire na twarane na inywe twekerio magaro na ihundukiro cia nyume uko bururi-ine na mwija wa bururi amutwire-ini wanyu agikona uru ukimukora amuhithe aromwenda aromuiguira tha ona toguo ningi thayo cio wa Ngai utangimenya kore utari ikaragia ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo nigetha menye Mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo na kĩrathimo kĩa Ngai na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru ikarania na inyuĩ gĩtwane na inyuĩ na gĩtũranagie na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene ona tene amen. Njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra ndakena nĩ kũrikĩria nawe na Ngai wa muoyo arokũrathima. Shalom shalom shalom. Uririkania ati ikihanda thaa 8 Ng'ang'a wa Njoroge ni egũkorwo agĩtũrehera mohoro ma Inoro mĩaraho ni turona ni hindi areka research kuria thimũ-inĩ yake naribaria gũkweriwe agwa twategũra mũndũ ithuruone oi gagwere ame nä kä å rathiä ta ndora igå rå andå othiä rorete wega kå rä a å rakinya haina ona nä ekwo wega nginya ekå rorete Ng'ang'a wa Njoroge nginya å rä a arathiä rå kia na gä tä na thimå amenyithä te gå tarä Sylvia arigatä aikio kuo ndåretigä rwo nä ribiri na Njomo Njomo and referee nä må ranjigua
in fact ona nguthomaga riri ndungata kanyamu ndona ribari ekira thiini wa Facebook yake aya tatuthomera ria karoiga ibari no ngigathoma muno itu ogithomaga yetu ogithomaga tigo warehe ndeto mukire no kana ndeto ciuma ciare you are the bringer of news ciuma cia Facebook hena riu no ndigwo ni cia Facebook hena ciheane ndigiciheana ni cia Facebook cigwa na rume thoma o ria kwandikitwo kwistwa cigwa na rume niko guthomaga riu no ni ndeto njega to ni ndeto national it's a national discussion ciraiga atia ndeto njega muno Jomo we ina bere ne ngukuonia ndeto twauma off tira cia kurehwo radio-ini it's a very good discussion ribari kanyamu kega muno kugiriri president wa Korea Rwanda yarugire atiriri ihinda riri ni ihinda ria guthondeka ma factories nigetha tuhure uhoro wake tugerie kuhura na uhoro wa mawira no ti uhoro wa kuhingura gwaka makanitha niguo aruga atiriri korwo andu marahenio bururi-ini makahenio ni mandu mahenagio no uhoro wa riri ati wenda wira ri hoya manyita uga ko ni uhoro wa mahoya ri utaga mira kwicio twiragwo ri tungira tongu muno no rure turahinga factory tukahingura kanitha no kariganwa atiriri ona ukihoyaga no abati wikana abati kuruta wira wira urutwo kihoyo coke utinde toro no na kanithari no muhaka igiakwo ine gwako ri gwako tondu ithu inyu mutiakire kanitha munene muno bahati mundu aketu kaunio na kanitha munene no na makaita marutaga wira niguo tugate aya kumu kanitha imwe makaga makirutaga wira ri wira ciekuo ri andu ra mata handu gutiagirwo gwako kanitha ingi aya citari ciekuo ri andu mathie kuo riu ithu no enda gutiga tuthie indi eni kayore kanako ingihingura wakwa no muke uritagwo atia Jomo ministry at the Sons nikio ndaiga atiriri Jomo Elda na ribari ni discussion ni ndereti ifataire kuoywo na icirwo muno no ritu tondu ni ma ogwo ribari aragweta ri no wega tukurie bururi na ningi twikurie kiroho nigire ndiko ku depend kanithari irakwo nu ni thirikari kana ni ashirika exactly yes au no wakagia na kiria niguo kuturaga kino ni thirikari niko mwakeirwo ndeto irari guku ngenda-ini asa tigana neno muroige rako guku thingira wairegi kuria tuthomaga ithuĩ ni thirikari twakeire mukimetaga gwitũ tutimetĩte we kwanyona nikuo tuokĩte nikuo twakuonire ũgĩtia uri ratha makatha icire ni twakuonire ũgĩtia mbia muthenya wa harambĩ ribari we na thuti na tai ni thaa 8 nginyu ni thaa 8 utinde wega no rathimwo ni mwathani no Ngai agwĩke maũndũ mega uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩrwo